Kanitha mwathani agocwo. Nitukwambiria service ya muthenya wa umuthi na nitukuhoya Jehova mwega na muigua tha toka mbere yaku mahinda-inĩ ma rucini rũrũ rwega. Mwathani mwega tugucokeria ngatho tondu uria ukoretwo hamwe na ithuĩ, kuona nĩ ũtũgitĩrĩte ũtukũ wa nduma na ũgatumenyerera ũgatukinyanĩria rucini rũngĩ rwega. Nikio tuoka mbere yaku Jehova mwega gukugoca gugukumia na kugatha rĩtwa rĩaku. Twahoya roho waku wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩno tũgũkorwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova mwega. Tũgĩgũtungata ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũtungate na ũndũ wa roho waku mũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya gĩkũyũ Jehova mwega, twetia roho waku ũkorwo wĩ hamwe na ũmwe witũ, ona kiugo tũrĩcoka kũigua Jehova mwega. Wĩtĩkĩre gĩtuĩke gĩa kũgĩa na kĩguni thĩinĩ wa ngoro citũ, ona gĩtuĩke gĩa gũtwaka. Ũndũ-inĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma thara, nĩtũkwambĩrĩria thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkũũrio handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ, tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithiĩ hanyamarĩku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, Mwathani tumũre iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha thaburi tũkũina rwĩmbo namba 72 tũtongorio nĩ kwaya. Wow.
ihinda rĩega tũigue tũgũthomera ithomo rĩrĩa atongoria. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma Thama 25, twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya mũhari wa 9. Namba cia kuona na ihenya nĩ 93. Thama 25, twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya wa 9 na nĩ ngũthoma. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhotithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu, nĩ betha, ona icango, na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega, ona ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, ona njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ ta mũga, na maguta ma gwakio na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga twa gũthecererwo ebodi-inĩ, ona gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ihinda rĩega kwaya nao magĩe na ihinda rĩa kũgoca.
Thengio kwaya tondu wa rwimbo rwega. Mahinda-inĩ maya nĩtũkũrogama ithuothe tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tukiumbũra wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memwo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Kiumia gĩa kerĩ kĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe, we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia, ikaria wega mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ thĩinĩ wayo, nĩgetha tũtigatigagĩrwo maũru mothe marĩa ma mĩĩrĩ itũ ingĩkorwo nĩmo. Tũgitagĩre kũrĩ maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo nĩmo, ona meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ, kũmatharĩkĩra na kũmeka ũru, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ aku maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ihinda rĩega tũigue praise team. Ndakugoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakugoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa,
nakuponya. Baba anaweza Bwana, nakuponya. Anaweza Bwana, anaweza Bwana. Nakuponya kweli. Anaweza Bwana, Baba nakuponya. Anaweza Bwana, nakuponya. Anaweza Bwana, anaweza Bwana. nishike mkono Bwana. Nishike mkono, Nishike mkono Bwana. nishike mkono. Baba nishike mkono Bwana. Nishike mkono, Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Baba unene nami Bwana. unene nami, Unene nami Bwana. unene nami. Baba uniongoze Bwana. Uniongoze, Uniongoze Bwana. uniongoze. Baba twakuhitaji Bwana. Twakuhitaji Bwana. Twakuhitaji. Baba wewe wastahili Bwana. Unastahili, Wewe wastahili Bwana. wastahili. Tawala maisha yangu Bwana. Tawala, tawala, Tawala maisha yangu. tawala ewe Tawala Bwana. mienendo yangu Bwana. Tawala, Tawala mienendo yangu. tawala ewe Tawala, tawala Bwana. Tawala, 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 tawala. tawala ewe Bwana. Tawala, tawala Bwana. Tawala, tawala, tawala. Oh, tawala ewe Bwana. Ngai mwega na mũigua tha o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega Mwathani. Baba mwega mũthenya ũngĩ tũtarĩ twawona wa kĩambĩrĩria kĩa matu Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũhe Mwathani nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ. No tũkwĩra mehia na mahĩtia marĩa tũgĩkorwo tũkwĩhĩirie Mwathani. Ngũmenya atĩ Baba mwega ithuĩ tũrĩ andũ Ngai no twĩhe tũkĩona tũgĩciria Baba mwega ona rĩngĩ tũkĩaria na twĩkinyia magũrũ maitũ. Tuĩka wa gũtũrekera mothe Ngai nĩ tondũ we nowe mũrekanĩri Baba mwega. Baba mwega Ngai aitũ wa igũrũ no tũgũcokia ngatho o rĩngĩ Ngai nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani ĩtanĩtio nĩ rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩgetha tũkũgathe Baba mwega na tũkũhoe Ngai na tũrĩona na mabataro maitũ mbere yaku Baba mwega. Nĩkĩo nĩ tũrekereria harĩ we Baba mwega Ngai tũkĩhoya presence ya Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ Baba mwega. No tũgũcokia ngatho Baba mwega nĩ tondũ kuma rũcinĩ Baba mwega nĩ ũhoetwo kuma Igiri service Baba mwega. Ona Sunday school Baba mwega no ũhoirwo Ngai na nĩ tũkũhe Baba nĩ tũĩ atĩ Baba mwega nĩ ũtuĩkĩte wa gwĩka wega Ngai. Au Mwathani nĩ tũĩ atĩ Baba mwega tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai nĩgetha twĩhũrĩre nĩ wega waku Baba mwega. Mbere Baba mwega tũkũrĩa mabataro maitũ Ngai matũĩkorwo tũbatarĩtio nĩ Baba mwega. O mũndũ Ngai wa igũrũ we nĩ ũĩ Baba mwega ibataro rĩrĩa angĩkorwo narĩo Mwathani. Baba mwega ũngĩrotuĩka wa gũtũhingĩria Ngai ũrĩa mũndũ abatarĩtio nĩrĩo Mwathani. Au Mwathani nĩ tũĩ atĩ Ngai kũrĩ ona angĩ Baba mwega acirika a kanitha witũ wa St. Mark Mũkũi Baba mwega matakahota kuma mĩciĩ yao Baba mwega moke Baba mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Angĩ nĩ kũrwara marwario Baba mwega ona angĩ Mwathani no kũremererwo Baba mwega nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Ngai aitũ wa igũrũ. Othe twamarĩana moko-inĩ maku Ngai ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai
omakinyĩrie wega waku Baba mwega o harĩa mũndũ arĩ Mwathani. We nĩ ũmoĩ Baba mwega Ngai, na we Baba mwega nĩ njũĩ atĩ nĩ ũtuĩka wa gwĩka wega Baba mwega. Ngai witũ wa igũrũ mũthenya ũmũthĩ Mwathani, tũkũneana moko-inĩ maku Ngai witũ wa igũrũ, tũgĩthiĩ na mbere Ngai kũmenya atĩ Baba mwega no tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Tũkonera Mwathani ũtũrathimĩte na mbura Ngai, nĩ tondũ mĩeri ĩrathirĩte Mwathani kũrarĩ na riũa Ngai, na we Baba mwega nĩwe mũgarũrania maũndũ mothe Baba mwega. Nĩ tondũ we ndũrĩ wa mĩmera Ngai, ũrĩ wa hĩndĩ ciothe Ngai witũ wa igũrũ. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa kĩho kĩa mbura Ngai. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũĩ Mwathani Baba mwega, no tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, nĩgetha tũigue na kumana kũrĩ we Ngai witũ wa igũrũ. Tũgĩtega ngoro citũ kũrĩ we Mwathani, reke Roho waku mũtheru akũre hamwe na ithuĩ mahinda me mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩtungatwo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba mwega. Rĩu Ngai witũ wa igũrũ nĩ tũkinyĩte, nĩ tuonete guoko gwaku Ngai witũ wa igũrũ, ũgĩtũmenyera na ũgĩtũgitĩra Mwathani. Nĩ tondũ nĩ tuona kũrĩ o kũndũ kũngĩ Baba mwega gũtangĩrũgamwo rĩĩtwa rĩaku rĩanĩrĩrwo Baba mwega, nĩ tondũ wa kwaga thayũ. Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ wa bũrũri Mwathani Baba mwega, oro ũrathiĩ tũkĩonaga Baba mwega, ona korwo kũrĩ ona maũndũ maragĩtũma ngoro citũ ituĩke cia kũhinyĩrĩka Mwathani. Ngai witũ wa igũrũ, ona tũkĩona thirikari ĩrĩa twathurire Ngai ũrĩa ĩratũtongoria, we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Mwathani, na nĩ tũĩ ndũhotagwo Ngai witũ wa igũrũ. Baba mwega, tũkũririkana Baba mwega ona mũtino ũcio ũronekire Ngai wa ndege Ngai, tũkĩona ona acio kũrĩ maratuĩkire a gũte mĩoyo Baba mwega, atongoria Ngai, ũririkana bamĩrĩ icio ciothe Baba mwega. Ngai witũ wa igũrũ, na thĩinĩ wa kanitha witũ Mwathani kũrĩ ona angĩ marutĩte andũ ao Ngai witũ wa igũrũ, ririkana bamĩrĩ icio ciothe Baba mwega Ngai, na ũtuĩke wa kũmeka wega Baba mwega. Mwathani, nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, tũkĩenda ona kũrehe mabataro maitũ mothe Ngai, we nĩ ũmoĩ, ona tuĩka wa gũtũhingĩria. Tũkĩhoya nĩ ũndũ wa departments ciothe cia kanitha witũ wa St. Mark's Mũkũi, tũkĩhoera atongoria Mwathani, ona arĩa Baba mwega me members Ngai, othe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Mwathani, nĩ tũĩ kuona ũratũtongoria service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nake tuĩka wa kũmwĩka wega, mwongerere hinya waku Mwathani, na tuĩka wa kũmũrathima. Ngai witũ, no ũkinya mahinda mangĩ tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku Ngai, tũkũneana mũtongoria mũhunjia ũrĩa gũtuĩka kiugo gĩaku Baba mwega moko-inĩ maku Ngai, ũtuĩke wa kũmũhũthĩra Ngai witũ wa igũrũ o ta ũrĩa ũkwenda Ngai, na nĩgetha mũgambo waku ũtuĩke wa kũiguĩkana. Tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, tũtikoimĩra tũkire Ngai, no tume tũrathimĩtwo nĩwe Baba mwega. Nĩkĩo no tũgũcokia ngatho na mahinda maya nĩ tondũ wa ĩrĩa ndini witũ Mwathani Grace, ndungata yaku Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũmũrathima hamwe na bamĩrĩ yake Ngai witũ wa igũrũ. Tũkĩmenya Mwathani Ngai witũ wa igũrũ, Baba mwega nĩwe wamwamũrire na ũkĩmũrehe thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi. Ngai witũ, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyithĩtie Mwathani, kũmenya atĩ Baba mwega tiga nĩ hinya waku Ngai witũ wa igũrũ ũmũhũthĩrĩte Baba mwega, tũtingĩrĩho Mwathani. Tuĩka wa kũmũrathima hĩndĩ ciothe Ngai witũ wa igũrũ, iriumagarĩro rĩake ona ihũndũkĩro. Ngai witũ wa igũrũ, na tuĩka wa kũmwĩka wega Mwathani. Ngai witũ wa igũrũ, nĩ kũrĩ na leaders Mwathani, Ngai witũ wa igũrũ, leader Jane Baba mwega, leader Paul Ngai witũ wa igũrũ, ona captain Faith Mwathani, ona evangelist Baba mwega, othe nĩ moko-inĩ maku Ngai witũ wa igũrũ, na makomiti Ngai, ũtuĩka wa kũmeka hĩndĩ ciothe Baba mwega magĩtũtungata Ngai, matũtungatage na ngoro ya wendo Mwathani. Kũmenya atĩ Baba mwega harĩa hatarĩ wendo Ngai, ona ndũrĩ ho Mwathani. Ona ithuĩ tũngĩaga wendo Ngai, tũtikuonete Baba mwega. No kĩo tũgũcokia ngatho Ngai, ũhe Baba mwega ngoro citũ wendo Mwathani, twendanage mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai, arĩa Baba mwega ona tũtuĩke a gũthiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe Ngai, nĩ tondũ andũ erĩ matarĩ karĩko matingĩhota gũtwarana. Hatarĩ wendo Ngai, we ndũrĩ ho Baba mwega. Nĩkĩo ningĩhoya wendo Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba mwega, mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai, nĩgetha Baba mwega ona mahoya maitũ Ngai ũgatuĩka wa kũmaigua. Au twerekereria rĩrĩa tũkĩmenya nĩ gũtuĩka wa gũtuĩka wega Baba mwega. Au maũndũ mothe we nĩ ũmoĩ Ngai, marĩa tũngĩkorwo tũbatũrĩtio nĩmo, twakĩrekereria harĩ we Mwathani, tũkĩmenya nĩ gũtuĩka wa gũtũrathima. Marĩa tũtanagweta we nĩ ũmoĩ Ngai, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhe Baba mwega. Twakĩhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũguo Jesũ twahoya, ona twacokia ngatho. Amen. Wana baraka wale waombao, waombao wana baraka, wale waombao na Yesu mwenyewe alisema.
Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩega tũigue tũgĩthomerwo notices. Kanitha Mwathani Agoso, mũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩtatũ, nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni kana mũgeni ũngĩkorwo atũcereire, ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmũragia arĩa moire bahasha cia pillars, mathiĩ na mbere na gũcokia na gũsupport wĩra ũyũ wa kanitha, tondũ wĩra nĩ mũingĩ na nĩ ũrabatara mabataro na mbeca cianyu. Bahasha icio cirĩ o kuo ũngĩkorwo wĩna wendo wa gũteithia through pillars. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa mũcatha, ũmũthĩ tũtikũhota kũmũhe ũrĩa tuoire Sunday, ũmũthĩ tũkuoerwo ihiga nĩ rĩa Wanjirũ. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na kĩrathi kĩa andũ arĩa mekũbatithio, andũ agima, ona kũigĩrĩrwo moko. Irathi icio nĩ irathiĩ na mbere na ithomagĩrwo gũkũ kanitha ĩno njerũ gũkũ igũrũ, na ciambagĩrĩria thaa 1 ya rũcinĩ. Ũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũtigĩrĩirwo, no one evangelist. Kuma kũrĩ Children's Department, nĩ maracokeria aciari ngatho nĩ ũndũ wa kũheanaga ciana ciao, nĩ ũndũ wa gũka Sunday school, na nĩ maroria mũngĩkorwo wĩna mwana ũthomaga Sunday school, nĩ mereyandĩkithia nĩguo tũmenye mũigana wa ciana iria twĩ nacio na ciumĩte kũ na aciari ao, na nĩ mareyandĩkithia na ciringi 50. Koguo wĩ mũciari ũkahe mwana waku rĩtwa rĩake na rĩa aciari, ona cell group ĩrĩa imĩte na ciringi 50, na egũcokia kũrĩ kĩama gĩa Sunday school. Na Children's Department no maroiga nĩ kũrĩ na kĩrathi kĩa brigade kĩrĩa gĩkwanjĩrĩria mweri ũyũ, nĩ magũthiĩ magĩtwĩraga. East Africa Revival Fellowship ĩkuo mũthĩ kũrĩa ACK St. James Kiambu kwambĩrĩria thaa 8. Kuma Mothers Union Department nĩ maroiga ngwatanĩro Jumatano gũtigakorwo ngwatanĩro, no atumia othe nĩ magoka gĩthomo kĩa World Players Day kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Jumaa kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Na no maratwĩra Juma mweri 7 nĩ gũgakorwo na Diocesan Mothers Union Rally ĩrĩa agakorwo kũrĩa St. James Cathedral Kiambu. Nĩ maroiga andũ magacemania gũkũ thaa 3 cia rũcinĩ, arĩa magathiĩ na mũkorio mũndũ ere mũrata wake, nĩguo atumia magathiĩ kwa wĩingĩ. Atumia arĩa marenda kwamũrwo mwaka ũyũ nĩ marorio macemanie na Mothers Union Committee thutha wa Kikuyu service. Kuma kũrĩ diocese nĩ maroiga nĩ kũrĩ na
kĩama gĩretwo Kenya Anglican Women Ministry kana KOM, na kĩama gĩkĩ kĩrandĩkithia atumia arĩa mena mĩaka kuma 20 gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ mũhiku kana ũtarĩ mũhiku na no wende kwamũrwo, wonane na committee ya Mothers Union nĩguo mwĩrwo hau hangĩ ũrĩa harathiĩ. Nacio Cell Group Fellowship no Ngariri maheanĩte, makoiga magacemania kwa Jane Gathanga na Nazareth. Ngariri magathiĩ kwa Jane Gathanga Jumaine thaa 10, na andũ a Ngariri matithie thutha wa service. Judea nĩ marerwo matithie thutha wa service. Kama nĩ marerwo matithie thutha wa service. Nayo ngwatanĩro ya Nazareth ĩgakorwo kwa Lea Wanjirũ Jumaine. Ndĩna marũa ma Lewis Kimani, Monica wa Rũgũrũ wa Shaga na Neri Wanjirũ Njoroge. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo nĩ ta ũũ: kũrĩ andũ mareita Drive Tech Driving School nĩ mararutana gũtwarithia ngari cia saloon, PSV na motorbikes, na makoiga marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ kũrĩ mũndũ nĩ masponsetwo 20%, koguo mũndũ nĩ egũkorwo atinatinĩirio, na makoiga obici ciao ciĩ Wangigĩ harĩa hakuhĩ na Total Petrol Station, na Gaciĩ Gĩcagi na Rwaka, na makoiga mũndũ ũngĩenda kwĩyandĩkithia athiĩ na kĩbandĩ kana waiting card, kana no thiĩ na down payment ya marĩhi macio. Imenyithia cia ikuũ: bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Njũgũ na Mũmbi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Elizabeth Wanjirũ Njũgũna kana Wangigi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ Kagere Mũkũi. Service ya mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ Jumatatũ, na ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Matthews Mũkũi kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kagere. Family ya Danson Kamau Kariuki nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Lucy Wairimũ Kamau kana wa Kariuki. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Marugu. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine na magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Church Kĩrangĩrĩ kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Marugu. Nĩ gũrakorwo na ithomo cia macakaya kũu kwao kwambĩrĩria thaa 10. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Rahab Waithĩra Mwaũra, mũtumia wa the late Leonard Mwaũra Mwangi wa Rwaka Towers. Kwao nĩ kũrĩa Rwaka hakuhĩ na Joyrand. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya, na makoiga mathiko nĩ mweri 5/3 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Tũkũria na ya Wanjirũ oke atwoithie ihiga. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Lea Wanjirũ, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndetwo njũke njoe ihiga, na mũkĩrehe ihiga nĩ ngũkorwo ngĩina rwĩmbo, na mũndũ ũngĩkorwo arũĩ no anyinithie. Na ndaikia ihiga rĩakwa. Karibuni.
kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, ngũkinyũkia ngĩtiraga maitho, nguonio gĩũka ihinda rĩakinya, kwenda gĩũka ũkore ndĩharĩirie, karumbeta gatikana ndwenda. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria. Nginyia hau. Mwathani amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria arĩa mena tithe na ngatho ingĩ ciothe nĩ ihinda rĩao rĩega. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrathimaga. Twĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga nĩwe ũtũheaga hinya wa kũmaruta, na ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wamo me ma kwandĩkwo, me ma biacara, me ma kũrĩma, Ngai no tuonete umithio. Na nĩkĩo andũ aya aku rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya maturĩtie ndu haha, ona angĩ Mwathani arĩa maheanaga tithe ciao through the online, Mwathani nĩgetha mambararie rĩtwa rĩaku na makwĩre nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmekĩire. Kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtungata ũrĩa matungataga na indo ciao iria mahete na njĩra ya kwĩyendera, Ngai matikanage ngerenwa igũrũ rĩacio. Ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega, na Mwathani wĩtĩkĩre kũmaramĩria mĩhaka. Gĩcunjĩ gĩa 90 kĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ matigia,
twagiathĩrĩria gũtherema Ngai gĩtuĩke mbegũ ĩkũgwa tĩĩri-inĩ mũnoru, na nĩgetha gĩciare maita igana, na nĩguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magĩe na ũiyũru ona ũtonga mũnene, tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Na Ngai twakũhoya wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũkũmĩra cianangi iria inyariraga maũndũ marĩa Mwathani ũtũhete tũkaga gũkenaga nĩ tondũ wamo. Twagũthaitha nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai rĩao Ngai. Ũreke makwĩhoke na makwende, na Mwathani makwĩhoka nĩ tũĩ wega atĩ no marĩonaga gĩkeno na thayũ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Gĩtwarane hamwe nao, nacio iheo ciao ciamũkĩre nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega? No tũroneka tũhorerete, ndiũ kana nĩ ũmũthĩ nĩ mbura, nĩwe tũhorerete ũguo. Ngai no mwega, no rĩu ona kwĩ mbura na kwĩ riũa, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ithuĩ to ithuĩ tũranegenete, tuoka gũkũ tũkaigua ũrugarĩ gũkaremwo gũikarĩka. Githĩ rĩu ti Mwathani ũkĩgarũrĩte imera? Tũmũcokerie ngatho na tuge nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai arogocwo. Gwenda tu o gũikara ngĩmũririkanagia, tondũ nĩ kwagĩrĩire tũikare tũkĩririkananagia, tondũ o ta ũrĩa tũĩ o mwaka warũga tũgĩaga na kĩgeri kĩa mwaka mwerũ, na nĩndamwĩrire kĩgeri gitũ kĩa mwaka wa 2026 ũrĩa kĩhana. Tũgũthiĩ ona mbere na kũmũthaitha nĩgetha tũthiĩ tũkĩrutaga iheo citũ tũkĩcigaga nĩ ũndũ wa mũthenya wa mweri wa gatandatũ, rĩrĩa tũratanya gũkorwo twĩna harambĩ ya kuota. Na nĩ twahoyaga atĩ korwo Ngai no atũteithie tũhote kuonana arĩ mũndũ 10,000 ũrĩa ũkũhota, na ũrĩa ũtekũhota kuona 10,000 one 100,000 oke na 100,000, tondũ githĩ tũtikĩrathimĩtwo differently. Na njugaga ti wega kwĩiga kĩrathi kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku, tondũ ona Ngai no akĩrigwo atĩrĩ mũndũ ndamũrathimire, ngĩmũrathima nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. O toguo tendaga gũcoka thutha mũtũrĩre-inĩ, ona ũtungata-inĩ waku ũtige kwenda gũcoka thutha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyũkia ikinya rĩu rĩa mbere, woka na ngiri icio ciaku ciakĩra 10,000, wathinga ithenya rĩa mũndũ ũraremirwo nĩ gũkinyia. Kana itoguo no ngiuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha o kĩrĩa Mwathani agatũhe, kĩrĩa Mwathani egũthiĩ agĩkũheaga, tondũ nĩ tũrahoya Ngai atũhe indo na nĩ egũtũrathima. Indo icio nĩcio tũkarehe, na tũngĩteithio tũhote kũrĩkia kuota ĩyo mũthenya ũcio, tondũ no gũkĩrĩ ũndũ mũnene ũngĩrema Ngai. Ngai ũrĩa watũmire Sara aciare mwana mũkũrũ, githĩ to we no mũthĩ wĩna hinya? Na kũndũ woguo tũigue nĩ tũkwenda kwĩkĩra hinya, o hinya o kwĩkĩra hinya, na tũgĩthaithaga Ngai nĩgetha thiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Koguo tũikare tũkĩririkanaga, na nĩ twa requestaga korwo cell groups no mambĩrĩrie kũmobilize andũ kũu thĩiniĩ, andũ mahingũre mabuku, warehe mbeca ciaku igekĩrwo ikandĩkwo kaigĩrwo, tondũ kũruta ciothe hamwe rĩmwe nĩ irĩ ruo, nĩguo no ũkĩruta tũnini tũnini mũndũ ndonaga tareka atĩa tararuta. Kũndũ woguo no wega gũthaitha Ngai nĩgetha tũhe neema ya gwĩka ũguo, tondũ wĩra ũyũ nĩ witũ na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũweherera. Kwĩna andũ angĩ twetereire moke marute, ithuĩ to ithuĩ twetereire. Rĩu koguo Ngai atũhe hinya na atũhe neema. Ũngĩkoma ũguo igua mũthĩ waiga kuota ĩyo nĩ wa mĩhura rĩ, ũtangĩkĩũrio nĩ mũndũ. Ũngĩgĩkoma mũthenya ũmwe uge nĩ weka atĩa, uge mũthenya ũmwe nawe nĩ watũrĩhĩra tondũ Ngai nĩ agũkinyĩtie hau rĩ, no tũngĩcokia ngatho. But otherwise reke tũthiĩ tũkĩhoyaga Mwathani na twambĩrĩrie kũheana iheo icio ro rĩu gwĩ tene, nĩgetha tũgĩkinyĩria mũico ta ũrĩa mathaa ĩkaga. Na nĩkĩo onaga mathaa yatuanĩra mbeca nĩ ĩhotaga kũruta, tondũ yambagĩrĩria kũruta
hanini hanini nginya ĩkarĩkia. Ngai agĩtwĩke wega na atũhe wendo na mũtũrekagĩre, tondũ no mũhaka twaragie ũhoro wa mbeca. Ona mĩciĩ githĩ to tũrakĩaria ũhoro wa mbeca? Gũtirĩ hĩndĩ tũtakaria. Ngai atũtuge na atwĩke wega. Thank you very much. Nĩtũthiĩte wega. Nĩngwenda gũtheria hau tangatho rĩu rĩa tangatho athuri macemanie, ti kama hoikane athuri othe. Kuo mwĩtĩkĩre athuri tũcemanie twarĩkia service. Nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina rwĩmbo namba 124, Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Tongorio nĩ kwaya. Rekei tũikare thĩ, rekei tũhoe. Ona rĩu Mwathani, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha. Ithuĩ ũgomanirie haha nyũmba-inĩ ĩno yaku, ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita watwathire, tũgomanage na tũmanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũgĩtũthaitha ũgĩtwĩra atĩ kũngĩkagĩa ũmwe witũ ũkwenda gũtũhĩngĩca hĩndĩ ĩrĩa tũragomana, ũtwĩrĩte tũkagĩa na ũũgĩ. Nĩkĩo Jehova mũnene wa ita ũũgĩ ũcio ũgĩtũhe rĩu, na mũno makĩria ũũgĩ wa ngoro, wa meciria, na mũno makĩria Roho arute wĩra ũmũndũ wehere. Gĩtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Reke twagwo we wonekane, mĩgambo itũ yagwo yaku yonekane. Nĩkĩo Mwathani twerekereria moko-inĩ maku mahinda marĩa tũgũikara haha manyinyi mũno, wĩtĩkĩre Mwathani gũikarania hamwe na ithuĩ. Na twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo oe Mwathani witũ. Rĩĩtwa nĩ John wa Cira, wabetagwo Mbũgua, itũũra rĩakwa nĩ rĩrĩ, na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Mwathani aikaraga akĩndirikanagia hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngoretwo nĩ ndungata cia Ngai, gwakwa mũciĩ ndĩ toro, nĩ tondũ nĩ ndathiĩte kũrĩa gũthiagwo atĩ kwa andũ agima, na rĩu kũu nĩ kũndũ kwa hathara nene mũno. Ndakĩrĩ toro, ngĩigua tonyai tonyai, ngĩkĩrigwo nĩ aya merwo matonye, ngĩcoka ngĩkĩigua nderwo nĩũgĩire na ageni. Ngĩgĩũkĩra nĩgetha ngakĩone ageni arĩkũ, ngakĩone ageni acio. No nĩ ndungata cia Ngai
iria ciũkĩte itũmĩtwo nĩ Ngai to ti mũndũ, makĩnjĩra nĩwe tuoka gũcerera, na ngĩigua ndahotwo nĩ wega wa Ngai na njĩra nene. Na kuma hau ndanjia gũka kanitha ĩrĩa ngũrũ, ngĩkĩigua mũrĩo ũtheri ũkĩnjarĩra ta ũrĩa thĩinĩ wa Johana 8 na mũhari wa 12 ũkuuga atĩ mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, no ĩndĩ arĩthiaga na ũtheri wa muoyo. Hau nĩho maitho makwa mahingũkĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, ngĩona mũtũrĩre ndatũraga naguo wa gũthĩnia mwĩrĩ ũyũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ kũrĩa rũgano rũkĩheanwo rĩrĩa mũndũ ahurũka, kwĩragwo atĩ nĩ arathĩnirio nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩrĩ. No rĩngĩ ona ithuĩ nĩ tũthĩnagia mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndathĩnagia mwĩrĩ wakwa na maũndũ matiganĩte, no Ngai mwega na mũigua tha akĩiguĩra ngoro yakwa tha. Mwaka ũcio wa 1993 mweri wa 5 mweri 30 ndihotaga kũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ tondũ nĩ ta ũrĩa ndorĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo nĩ mami witũ. Jesu ũcio akĩrĩ mwega nĩ arehanĩte nani, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ti kwagĩrĩra, ona ti kũhingia maathani make, ona ti kũhoya mũno, ona ti kũruta indo ciakwa, no nĩ tha ciake. Na mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ wiki tu, niĩ nĩ njokagia ngatho mũno hĩndĩ ĩrĩa ndona nĩ ndakoma na ndarahũka, na Ngai anyongerera mbaci ici ya mũthenya ũngĩ, njĩraga Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ tondũ ona acio mathiĩte ti kuga nĩ ũru mekĩte, no niĩ nĩ tha njiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte haha nĩ ngũririkanaga hĩndĩ ĩmwe twaimire gũkũ kanitha-inĩ ũyũ tũkĩinũka, na mwendwa wakwa akĩrĩ o gũkũ nĩ ndamuona, na tũkĩambatania, na rĩrĩa twambataga tũthiĩte ũguo tũgĩcama harĩ mũtumia twarĩ nake, twatwaranĩte tũkĩrĩaga kĩrĩra, ndona nĩ ngũgoca Ngai mũno. Agĩcamania na mũirĩtu wake hĩndĩ ĩyo, kwarĩ gatene, ona ndiũĩ kana nĩ atũraga kana arĩ oho, agĩthiĩ akĩcamania na mũirĩtu wake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami tũraruga kĩ? Nake akĩmwĩra indo iria ciakĩrĩ mũciĩ, ndigũtinda ngĩgweta. No rĩrĩa twainũka, ngĩra mwendwa wakwa nyina wa Mbũgua, nĩ waigua kũu gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, no gwitũ rĩ tũrahoya Mwathani kĩrĩa tũkũrĩa hwaĩ-inĩ. No mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, tumĩte haraya tũgĩgakinya haha tũrĩ. Warora rũgendo rũrĩa ũthiĩte na rũrĩa ũtigĩtie gũthiĩ, ũkoiga rĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Rĩrogocwo. No mũthenya ũcio twarĩkia kũinũka na tũkĩũrania ciũria icio rĩ, nake Mwathani agĩtũkĩra o kĩhwaĩ-inĩ o kĩu, tũkĩigua hodi, ndutaga wĩra wa ũbundi, ngĩigua ndĩrenda na mbeca nĩ wa ici. No hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩatũma ndirikane ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndeto ici twaheo haha, atĩ Jehova akĩra ciana cia Israeli imũrutĩre indo imwe iria marathimĩtwo nacio. Niĩ twĩ kũrĩa ndarĩ na ciringi 50, na hĩndĩ ĩyo mũhunjia thutha na mbere gũtirĩ ciringi ĩngĩ wacirarĩ nayo, no mũhunjia akĩhunjia akiuga, tageria Mwathani ũmũrutĩre indo iria wĩ nacio, akũhingũrĩre ndirica ciake cia igũrũ, wone irathimo iria ũkũrathimwo nacio. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ, ona tondũ ndakĩyũmĩtie rĩ, na kabebu ti gaka rĩ,
tono ndirakĩigua mũciĩ gũtirĩ kĩndũ rĩ ngoro yakwa ĩkiumũkana ĩkiuga rĩu oro ũrĩa kũrĩthiĩ kĩreke ndutĩre ũ ndutĩre Ngai na ngĩrutĩra Ngai no naguo mũthenya oro ũcio rĩ Ngai nake akĩndutĩra niĩ ndiũĩ we hihi nĩ ihoya rĩrĩkũ wanahoya nĩ iruta rĩrĩkũ wanarutĩra Ngai nake Ngai agagũkĩra na nĩ ũhoro wa ma ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ na arĩa angĩ tũkaga nao na arĩa mainũkire korwo mũndũ rita rĩake no aheane karũgendo karĩa athiĩte na indo iria anarutĩra Ngai na irathimo iria onaga thutha wa gũtungata Ngai gũtirĩ kĩndũ ta nganja no tuge rĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa rĩrogocwo tondũ nĩma nĩ atũrũgagia kũnene ona rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkona kĩhinga kĩnene ũgakorwo nĩ ũndũ mũnene ũgekorwo kona atĩ ũyũ rĩu niĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ nako na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twakorirwo nĩ koritũ ndikũmwĩra nĩ karĩkũ no harĩa tweciragia gũthiĩ kũguthũka rĩ nĩgetha koritũ kau gaitũ kahũthe rĩ tũtionire ũteithio aca tũkĩrana atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ gwagĩthiĩ ũguo rĩ tũgwĩka atĩa tũkĩrana atĩrĩrĩ reke tweterere Mwathani Mwathani egũtema kĩ nĩ egũtema njĩra na he mũrũ wa ithe witũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa matatũ ciagomete oimĩrire thitĩnji na arutaga wĩra Nairobi akĩrwo mũthee kawatinda ũgĩũka nĩkĩ matatũ itireka atĩa itirathi we amerire atĩrĩrĩ niĩ njetereire Mwathani no ngũthiĩ kĩ no ngũthiĩ wĩra na matatũ nĩ igomete oro hau hagĩũka ngari ĩkĩrũgama hau mbere ĩkĩrwo ũcio niĩ aca ũcio niĩ aca ũcio arĩa marĩ hau rĩ makiuga haiya mũthee atwĩrire etereire Mwathani na Mwathani wake nĩ eka atĩa nĩoka nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kana tũrenda kũririkanio nĩ Mwathani atĩrĩrĩ nake Musa rĩ akĩrwo nĩ Jehova ira ciana cia Isiraeli rĩu ikũrutĩre indo imwe ciacio iria ndĩmahete tugaga atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo ũtekire atĩa ũtaheirwo ta rĩu ndĩrarora kanitha wa kũrĩa Nyathũna kũrĩa ngoragwo ndĩrona nĩ marakire nyũmba njega mũno hau o hau bara-inĩ hau ũguo na mwaka ũcio makĩte ndacũthĩrĩria ndĩronire rĩu nĩ ũgĩte andũ acio rĩ kĩgeri kĩrĩa megũtuĩrwo nĩ Mwathani rĩ na githĩ matirĩrutaga hau marĩrutaga hau ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũrerwo nĩ Jehova tũrute indo citũ rĩ korwo no tũrute na twĩrutanĩrie wakorwo nĩ mũcabato ũcio Mwathani atũraga atwĩraga twake nĩgetha ũgĩe ũteithio thĩinĩ witũ maũndũ ta maya mamwe mamo mangĩrĩ meku atĩa mahũthũ no rĩrĩ indo iria twĩrĩtwo rĩ kwanja igwetĩtwo ta betha tiga nguo twĩ nacio betha na dhahabu icio nĩ indo iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo no rĩu ũmũthĩ ũyũ indo iria cikuo rĩ nĩ mbeca no tũgĩthiaga oro ũguo na tũkĩrutagĩra Ngai indo citũ rĩ na tũkĩmũkenagia nacio rĩ cia ng'ombe na mbũri na ngũkũ na iria ingĩ rĩ nĩ wega kwĩrutĩra ngoro-inĩ citũ na nĩ ndĩracũthagĩrĩria ũhoro ũyũ ngona andũ amwe nĩ ũndũ wa kũhotha ngoro ciao thĩinĩ ũtungata ũrĩa Ngai amatungatire naguo tungata ĩmwe gwĩtwo Danieli yacirĩrwo itũũra igima na bũrũri mũgima na ĩkĩrwo Ngai ũrĩa ũhoyaga nĩ tũkũrĩkia kũmuona ũmũthĩ nĩ Ngai ũrĩkũ na ndũgũcoka kũmũhoya na nĩ tũgũgũkiria Ngai ĩyo yaku nĩ tũkũmĩkiria akĩrwo rĩu mĩrũthi yarĩithĩtio mĩingĩ ĩkahũtio mũno no Danieli aikio irima-inĩ rĩu rĩ nĩ tondũ wa kũhotha ngoro yake kwĩ Ngai rĩ mĩrũthi ĩyo no anga yamwĩkire ũndũ
aca gutire kindu kiega ta kuhothera ngai ngoro yaku ndungata cia ngai ri Shadrach na Meshach na Abednego ri ni undu wa kwihothera ngoro ciao thiini ri na kwihoka ngai ucio wi hinya ri matiaiguire thina ona riria maigua ni meguikio mwaki-ini merire muthamaki atia ithui urona haha ni tondu ni mahothete ngoro ciao thiini ona wa twaga kuhonoka mwaki-ini uyu waku wakanite muno ngai yaku tutikumika atia tutikuminamirira ni undu ucio urona ithui thiini wa kanitha-ini uyu turi uyu mwathani aturathimite naguo guku tukaga tukaigua kiugo kia ngai tutongoretio ni mutungatiri witu thank you muno ni undu mutungatiri ni undu wa uria mwathani akuheirio guorio wa matura maitu gutongoragia na gukaga gutuhe ciugo nie ni nyonete iheo nyingi muno ci thiini wa matura maitu na ngiuga uguo ni mugwitikania na nie niguo ikana tiguo ni ona mundu ungi mutariciragia no oke haha no igi undu agoka akoiga undu tukainuka turieke atia turi arathime twakinya hau tukoiga ritwa ria Mwathani reka atia rirogocwo ithui na indo citu hamwe na ciana citu tondu Jehova aratwira uthamaki uyu ni witu hamwe na ciana citu uguo niguo igite na handu muru wa ithe witu uyu watigeirwo utongoria wa gutwara andu ciana cia Israeli kuria bururi wa Kanani ugwitwo Joshua handu atwaranire na andu acio na agikinywo ni ihinda ria kuigua ni Joshua 24 hau akigua ati ni akuigua andu aya riu ni mambiririe kuremera ngai reka itutigakinya hau Joshua kinyite ni handu ha guthie kuga atiriri angikorwo inyue ni muona ati Jehova uria waturutire bururi wa Misiri mutikuhota kumutungatira ta uria ekire ciama nene ri Joshua akiuga nie a uhoro wakwa kiumbe nie hamwe na nyumba yakwa turitungatagira u Jehova na rikorwo we no uge uguo nie na nie njuge uguo ati nie hamwe na indo ciakwa na mucie wakwa turitungatagira Jehova no gakuo uhoro ucio na hinya na wona warikia kuukua na hinya na wendo wa ngoro yaku yothe gutire kindu ta nganja tugiuka kuheana indo citu ni undu wa kwirutira nake Ngai ni egutuhe tondu aroiga ngeriai na ni mukuona uria ngumuhingurira ndirica ciake cia iguru na irathimo ciake ona riu tutingiuga Ngai ndaturathimite kurari na riua riu kwina mbura na mutikamakio ni uthamaki uria wikuo acha muthamaki meguka magikaga atia magithiraga ona ta Kenyatta uria wanengerirwo katiba ya Kenya ri title D ya Kenya ria mbere ri guku mutigaire ri akua ri he mutumia watwarirwo horo ni muruwe akimwira riu ri Kenyatta ni arakuire akimwira we ni uramenya uria uroiga Kenyatta no wa mioyo iri ndangika atia ndangikua ucio thamaki githe ndweherire uria ungi naguo roka tigica gitore naguo githe ndurathirire niguo ikana tiguo na uria ungi naguo roka naguo rehera o naguo uyu twi naguo ihinda ria kinya no ugwika atia no ukwehera no kiugo kia Ngai mutura muoyo kuma kiambiriria kiugo kia riu kiario Ngai ona riu kiugo no Ngai njigua makiuga tutikureka andu makue ni ngaragu na nie ngoigaca Ngai ndekureka andu makue niki rekei tuturehe Ngai ucio rekei tuhoe ona riu Mwathani tuteithie guikarania hamwe nawe na muno makiria indo iria uraturathima nacio ona ithuĩ tuthie na mbere na kuigua ati nitugukurutira nigetha wira waku uthie na mbere na twahoya tu ngwataniro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oe Mwathani witu.
nĩ ihinda rĩega tũkinye nĩ kũruta mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkĩina rwĩmbo namba 283. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tukona na tutigaterio tondu twina Jesu erituhithaga ithagu-inĩ rĩake enaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi njirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa nĩnduĩte itua niĩ gũtũũrĩra Jesũ ũcio wandutire mũkũrũ wa nduma nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake nyonaga ndamenya atĩ nĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa rĩrĩa inyereirwo nĩ muoyo wakwa ndoraga Mwathani ekũtharaba-inĩ onamigĩrĩria ũrengire ongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ ngenaga ndamenya atĩ nĩ mũgeni ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa magerio nĩ maingĩ ũtũũro-inĩ rũrũ matingĩtũtoria twehoka Mwathani tondũ tũrĩahire ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ enaga ndamenya atĩ nĩ mũgeni ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa maũndũ manene marĩa tũigĩirwo igũrũ matũ maya maitũ matirĩ mamaigua maitho maya maitũ matirĩ mamona na ningĩ twatoria nĩ tũkona mothe ngenaga ndamenya atĩ nĩ mũgeni ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku agakwehereria mĩtego ya ngoma nduma yatumana nĩrĩo theru waku ngenaga ndamenya atĩ nĩ mũgeni niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga thĩinĩ wa thũmbĩ yakwa. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũhei ũtũhete muoyo ũgatũhe ũgima ũgatũhe mawĩra ma kũruta na thĩinĩ wa mawĩra macio Mwathani tũkeonagĩra umithio me ma kwandĩkwo
me ma kwĩyandĩka, me ma kũrĩma, me ma biacara, ithe witũ wa matu-inĩ tũtiagĩte kuona o hinya waku. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tuoka rĩu na iheo citũ cia mũhothi wa kwĩyendera. Twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, twĩna wĩtĩkio atĩ kĩgongona gĩkĩ tũtungataga nĩ gĩgũthiĩ na mbere kwaria maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ici Ngai, na iria ingĩ ciothe tũrutĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ciĩtĩkĩrĩke mbere yaku nĩ twagũthaitha, ituĩke igongona rĩna muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega, o rĩrĩa rĩngĩgũkenia nawe wakena ũgatũrathima. Gĩtĩkĩre gũciamũkĩra rĩu Mwathani ũcitherie, na ũreke irute wĩra ũngĩkũgocithia, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Mwathani, kiugo gĩaku kĩigana tawe, na nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnoretwo mbarĩ cierĩ. Tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wareka tũikare magũrũ-inĩ maku Ngai, na wareka ithe witũ wa matu-inĩ twĩiguĩre ũrĩa ũkwendaga tũigue. Toguo wathire Musa nĩgetha aririkanie andũ a Isiraeli ũhoro wa kũrehe indo ciao. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩmatha marehe indo cia goro, thahabu na betha, ona mahiga me goro, na ngora cia magegania. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe werire Musa, atĩ amũkagĩre magongona ma andũ arĩa mararehe kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, arĩa mararuta matarĩ na njĩra ya kũringĩrĩrio. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ tũteithie nĩgetha tũrutage indo citũ na njĩra ĩtarĩ ya kũringĩrĩrio, nĩguo nawe ũgatũrathimaga. Ũgĩcoka ũkĩririkania Musa ũhoro wa gwaka kĩgongona thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha ũreke Ngai ngoro citũ ituĩke kĩgongona kĩ muoyo na kĩgongona kĩna mũtararĩko mwega. Na tondũ nĩ ũtũhete mwakĩre wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ũtũteithie kũhũthĩra indo iria ciagĩrĩire, na nĩgetha twake mwako mwega na mũrũmu, mwako ũrĩtũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo ona rĩkagĩrĩrwo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire Januari 1. Na Mwathani nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mweri wa Januari, tũrakuona ũkĩrũgama na ithuĩ ũgĩtwĩka wega, ũratwarana na ithuĩ mweri wa 2, tũratuĩka aira a mawĩko maku Ngai, na rĩu nĩ tũingĩrĩte mweri wa 3 nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha mũno mũno Jehova Ngai, we ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre gũtũkua mweri-inĩ ũyũ, tondũ tũngĩthiĩ tũrĩ ithuiki nĩ tũkũhotwo. Rũgendo no rũraihe mũno, no nĩ tũrakena nĩ tondũ wa kũmenya atĩ twĩhokete Ngai ũtahotagwo, twĩhokete Ngai wĩna hinya na ũhoti. Mwathani, tuoka rĩu nĩgetha tũrathĩre mweri ũyũ wa 3, o mũndũ rita rĩake, nĩgetha twĩrathĩre maũndũ manene na mega mweri-inĩ ũyũ, nĩgetha twĩrathĩre thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twĩrathĩre thayũ gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twĩrathĩre ithe witũ wa matu-inĩ kũgĩa na irio cia gũtũigana na maũndũ ma gũtũkenia mweri-inĩ ũyũ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twaratha ona ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha Jehova tumagarage tũkĩhũndũkaga twĩna hinya. Na nĩ twagũthaitha nĩgetha mweri ũyũ ũtuĩke mweri mwega wa kĩrathimo, ũtuĩke mweri Mwathani ũgũcemania na ithuĩ, ũtuĩke mweri ũgũtũcerera mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ Ngai, ona ngoro-inĩ citũ. Twegwatĩra kĩrathimo kĩa mweri ũyũ Ngai, na tuoiga atĩ ithuĩ tũrĩ arathime. O we Jehova Ngai ũrĩa ũrathimanagĩra hitho-inĩ andũ makona na maitho, tũrathimĩre hitho-inĩ na andũ angĩ mone Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩire. Nĩ tũgwetereire Ngai, na nĩ tũkwenda gũkwĩhoka, ona rĩu tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa aciari mena ciana iria igacoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ, amwe ngoro ciao cinamĩte na ikorwo nĩ hinya. Mwathani, twamarathĩra gũtherema kuma mĩthithũ-inĩ yaku we Ngai, o we wetirwo nĩ Iburahĩmu Jehova Njire kĩrĩma-inĩ, twagwĩta Jehova Njire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũi,
tondu mwathani nĩ ũgũtugaciaria na nĩ ũkũmeka wega. Ciana citũ ikiumagara na igĩcoka macukuru, twaciĩtĩria tha ciaku Baba. Twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahitha o harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ihinda rĩrĩ iritũ mũno Ngai, twaiga mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku. Na aya twĩiga ti a kũũra, aya nĩ megũtũũra, aya nĩ ahotani ti ahotwo. Aya mwathani nĩ indo cia goro mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩkĩo twamathaithanĩrĩra. Arĩa megũthiĩ thĩinĩ wa cukuru cia boarding ũtwarane nao, na Ngai twaria tha cia rũgendo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Arĩa marĩkomiutaga o mũthenya, twakũma roho wa Jezebeli ũrĩa ũikaraga njĩra-inĩ ũmohetie, nĩgetha ũtuĩke wa kũmanyarira. Twagũthaitha nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩikare hamwe nao. Ndũkanareke macemanie na mũnabii mũkũrũ ũrĩa ũgatũma mahĩtie njĩra. Mwathani ũromaririkana, ũromeka wega. Ngai cera mĩciĩ itũ wĩke ũndũ mwega. Cera warahũre maũndũ marĩa makuĩte. Cera nĩgetha ũrĩhe kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ itono, na ithuĩ tũgĩe na ihinda rĩa gũkũgatha na gũkwĩra nĩ wega. Ngai we ũrarĩ hamwe na ithuĩ, itĩna tũrahĩtũkire rĩa riũa inene, no nĩ ũrarũgamirie kiugo gĩaku. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twahandire na riũa, na nĩ tũgethete tondũ wĩ Ngai. Ona rĩu no tũgũgũtĩĩa tondũ kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩama. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithima iria tũrenja rĩu, gĩkĩ twagĩta Rehobothu, na gĩkĩ gĩtikahwa, na gĩkĩ gĩtigũthikwo, tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Gĩikaranie na ithuĩ Ngai, ũtũrathime na ũtwĩke wega, na ũtũhithe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũcio arĩ we Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ twahoya. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ na mwĩgĩre na kĩrathimo kĩa mweri ũyũ, tondũ nĩrĩo igai ritũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Twakinya mwiso wa service muthenya wa ũmũthĩ, na ningũ mũtongoragia nĩ tondũ wa mũndũ mũgeni hamaretwa nĩ Mbũgu wa Magua na Ndemũhonoku. Rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũkũrĩkia naruo rwa kuma nĩ rwĩmbo namba 302 nĩ rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ.